DJ wĩ gatũ wa Inooro TV DJ Josh, kana ũrĩa kĩũĩkaine mũno ta It's DJ Josh. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ ke, na ũrĩa wakorwo akiumbũra ndeto ici cia magegania nĩ mũrata wake wa hakuhĩ mũno and colleague at Inooro TV, Wanjiku wa Gitonga. No wakorwo akiumbũra atĩ today is the day DJ Josh walks down the aisle and says I do to his beautiful girlfriend and lover Paris. Just 2 months ago nĩ tuonire DJ Josh akĩracĩria mwendwa wake na oho gũprofess atĩ ũyũ nĩwe ekwenda atuĩke mũtumia wake and his life partner. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ they are finally tying the knot, na Wanjiku wa Gitonga aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, being so proud of her friend and colleague DJ Josh. Nĩwe wakorwo akiumbũra ndeto ici na oho congratulate DJ Josh na Paris akiuga she is so proud of them na nĩetereire mũno kuona how the day will turn out and wishing them all the best. Na she shared this through her social media pages, a congratulatory message kuri DJ Josh and Paris akiuga today is a special date for my great friend and our DJ, it's DJ Josh, as he walks down the aisle to say I do to the love of his life. Congratulations my lovely people, love wins at the end of the day, keep winning. Na ajĩtwo shushu na ihenya, tunasija reke tũhũre itenge fathi, #gatha ya gatanga #weddings 2023. Wow, indeed ũyũ nĩguo ũhiki wa mbere tũgũkorwo tũgĩkũngũĩra this year 2023 amongst our Kikuyu celebrities and artists. Na ona ithuĩ a big congratulations kuri DJ Josh and his lover, his bae Paris, as they finally say I do, as they finally tie the knot and make it official. Nĩmerĩga gũkorwo magĩkarũra cio event yarĩ thaka mũno ĩrĩa yakorirwo ĩkĩatendwo nĩ so many Kikuyu celebrities. Nĩmeyumĩririe na njĩra nene mũno kũnyitanĩra na DJ Josh ũmwe wao na made the day successful. Na rĩu ũmũthĩ of course nĩtũramenya matigũkorwo magĩtũconora, nĩmegũkorwo makĩgemia igongona rĩrĩ rĩa DJ Josh, na we wish them all the best. A big congratulations to the two and may God bless their union. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.